Aikari itura ria Mountain View gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha kaunti-ini ya Nakuru mari na itanya inene ria gukinyirwo ni motungata mega na muno makiria barabara hindi iria mathuraga atongoria, no undu wa kieha ni ati makiria ma mieri 6 kuma mathurana makoretwo makigerera moritũ maingi barabara ari umwe wa moritũ maya. Na thutha wa barabara mwena uyu guthukio ni mbura iria ithiĩte na mbere na guthandana, aikari guku moigite ciigana na kuiyukia wira wa gwithondekera barabara makiuga moete ikinya riri thutha wa mateta mao kwaga kuiguika ni mũmbunge wao Jane Kihara na MCA wa gicigo giki. Turagite mbia cia guthondeka barabara ino na rikio wiki ngima turutete wira wa guthondeka barabara ino anini gwakuru nigetha barabara thina ututhire nginya cumbi tutire mbia riu tondu riu turakirehe o mundu kiriona akarehe tugaita mahiga cuba ni tuitite karibu rori 15 tungirwaria mundu turamuoyanira hakuhi tukue na ngonia tumwirerie barabara ya rami na nigetha thie one ngari ya kumutwara thibitari. Peter Chege umwe wa aikari guku oigite ni magite bata wa guthurana kuona atongoria ao ni makinyire na kuriganirwo ni ciiraniro iria meranĩire. Turona rukungu ni rwathira mbura ni yoka barabara ringi cietu iranjia kwenjeka turona thina riu ni ukirite ni tuthiete kuria atongoria MCA ni tumwirite ni turite MP witu Jane Kihara ona governor no akiui tondu andu ake ni makoo ground-ini ino senator witu nake ri ni neiba haha no barabara ici ona kene wagera marori make no thina wa turaria ni muingi biu. Jane Kaja oigite itura ria urithiete na mbere na kuriganira na gutigwo na thutha tabarira-ini cia uthii wa na mbere. Barabara ino ni koretwo njuru nginya insecurity. Ona kuri umwe neiba witu wakanjakirwo haria barabara-ini na nikio gitumi kimwe giatumire tuonane ithuothe tuthondeke barabara. Uhoro wa andu marwara kurakorwo na thina muno atumia ni guthuka gwa barabara na kwaga matawa. Muikari Anthony Ng'ang'a oigite ciiko cio haguku ogitiri ni ciongererekete na gikiro kinene agitariria uria ahonokire ciarira moko-ini ma eki na ai. Thenye tari ginyu cio tukundanyitirwo mateka ni mikora na makidesa muno kuma thenya to macokire kuthi kunde kindu ngutha mugwanje cio tuku magikua ngari magitiga majo haku no Ngai ni mwega ni ndoimirire na matiahurire ni njokeria Ngai ngatho no ni madunyire mbeca na kila kitu na thimu na indo ciothe no nyine nyonaga koro barabara ino yari njaga ti handu ingihotira ona ko speed tondu barabara gutiaru gi speed makiria ma speed 10. Macakarite barabara ino ikoretwo iri ya gitango hindi ya riũa na hindi ya mbura. Barabara ici ni itugiite biu ni tondu hindi ya riũa turago niguo bara ithondekagwo itigathukio ni mbura kibindi kia riũa tura barabara iratuthumbura kirahituka tuhuritwo ni rukungu ruingi biu. Ona tha ici andu amitura riu aria makwiririe barabara utira mutumia ungianeka nguo nja muthenya ni rukungu na ili hali ni turi hai goti na twago twakira tugithurana na tutionaga ona umwe wa atongoria magioka guturora. Ngiribotera Kameme TV Njeta Gitau wa Wanjikũ.